How are you ni? How are you ni? How are you ni? Ndacokereria ringi na ndimwiraga maita maingi mwanyona tata wa ndamurano mukamenya tata wa Ngogoyo ni acoka. Ha ni kwaria uhoro wa ndamurano, ha ni kwaria uhoro wa aria andu magirwo ni guikara thiini wa marriage, love, relationship and sex. Maundu macio nimo maita maingi ndehaga haha. Na nikio ndacokereria muthenya wa muthe nigetha tutuike akwarania 1 2 3 na itanambiriria ndenda tu kumwira topic ya muthenya wa muthe, ndenda kwariria uhoro wake niki gitumaga atumia makinya miaka 50 ukona hindi mutumia akinya miaka 50 riu ni hindi sex drive yake iri iguru muno, hindi yo ni arenda gwikwo muno ni arenda ndamurano atengerithanire na tumwana tunini ndaratuhe thayu ni uria ahiuhiirwo mwiri wake uhiuhite kuhiuha. Niki gitumaga mutumia hihi akinya miaka 50 ukona ahiuhite kuhiuha, gutiri undu ungi endaga no ndamurano, gwikwo gutamurwo gutiri undu ungi. Undu ucio niguo ndenda twarie muthenya wa muthi, na itanambiria topic ya muthenya uyu ndugitikire gushare, kuliki na gusubscribe thiini wa channel ya tata wanyu wa Ngogoyo. Na wona weka uguo ni ngukena muno, na kuri ageni ndimunyite ogeni muno na muigo muri haria hagirire. Family ya tata wa Ngogoyo no irarama. Straight to the topic of the day. Niki gitumaga mutumia akinya miaka 50 ukona mukio wake uri iguru muno, na mutikambe kuriganirwo ati gutuika mutumia akinya miaka 50 riu hau niho menopause irambiriria. Ona gutuika ni kuri andu mambagiria menopause tene muno ri, no mutumia akinya miaka 50 48 wo guthi na iguru ni ndi arakinya kindu gitao premenopause. Premenopause riu ni gukuhiriria akuhirie gwika ati akuhiririe menopause. No kaigwa andu angi makiuga atiriri ati ndi mutumia akinya ka stage kauri kana ka period kauri ate sex drive yake ni thiaga thi muno. No ni kuri atumia wonaga makinyia miaka riu ni hindi magurukio ni gwikwo ndamurano gutiri undu ungi. Ukona mutumia ona ni aruma gwake, mutumia wina muthuri ni athire gwikwo na kuu, ni athire gwikwo ni kamwana ka makara, ni tondu uria mwiri wikite, ni tondu uria mwiri wake uhiuhite no uria mwiri wake uramutengeria. Atumia tutikoragwo turi the same. Ni kuri mutumia ungikinya menopause akorwo ona ndarenda uhoro wa sex, ndakenda nginya kuona muthuri, na nikionaga ona ingi magithama bedroom, mundu ni arenda gwikara gwikatia gwikaria bedroom ni yake, ndarenda gutagwo. No ni kuri andu nao makinyagia miaka 50 ukona mundu ni ahiuhirwo nginya muthuri uria menake nyumba akaremwo niwe. Ni tondu thaa ciothe no gwikwo, ni tondu thaa ciothe no ndamurano, ni tondu thaa ciothe ni okirie mutumia ucio aturaga okagia. Niki gitumaga hihi mutumia akinya miaka 50 ukona mutumia ucio ni ambiria gukemukirio hana uguo maita maingi tondu estrogen ithiaga ikite ati ithiaga icokete na thi ya mutumia. Estrogen ithiaga icokete na thi, na hindi ya kindu gigwitwa estrogen kana progesterone yambiriria gucoka na thi, the relative increases in testosterone hindi ya premenopause, na iyo ni iteithagia gateithiria ku boost libido ya mutumia. Kwa ukona mutumia uyu na hindi ari menopause kana hindi ari premenopause ri libido yake ni rekate, libido yake ni kwambatira. Nikio wona mutumia hindi ciothe ni guke ukona agire muthuri, ukona ndarakinderie mucii tondu wira wake ri arenda gwikate, arenda gwiko gutiri undu ungi. Koguo nikio ndauga atumia matikoragwo mahanaine. Ni kuri mutumia ukinyagia stage akakorwo ndarenda gwikwo, na ni kuri mutumia ukinyagia stage riu agakorwo ni hindi ekate, ni hindi riu aguruka, ni hindi riu ambiriria muturire wake wa gwikate wa gwiko, riu ni hindi arenda ku enjoy sex wega. Undu ungi uria utumaga mutumia akinya miaka ukona biu ni ambiriria kwenda ndamurano, ni arenda gwikwo thaa ciothe, ni akorwo ena kindu gitagwo relief from what? Relief from premenopause kana menopause. Ni tondu wa kihindi mutumia arahitukira tu stages tuturi ni akorwo na ma complications maingi muno. Mundu kwanza guthithina, hot flashes cikamwandama hindi ciothe, mutumia umwonaga no giki no gacibu no ki maratathi acaragire maratathi nigetha eke ati ehurutire. Koguo mundu ucio ri ihinda riu ri ndangihota gwikata, ndangihota nginya gukenerera ndamurano, nginya ga stage kau geke ati nginya ga stage kau kahituke. Tondu mundu athithinire ugithi kumuhutia uguo no taingirite thiini we mundume athithinire aitire thithino, koguo no kimwikari ni guteke orateke athithino. No hindi mutumia ndakoragwo ari comfortable, na ni ukuona ona atumia ingi makirega gwikata, makirega gwikwo ihinda-ini ta riu. Ni tondu wa ki? Ni tondu wa the changes they are undergoing in their bodies, ni tondu wa changes iria marahitukira thiini wa miri yao ni adapt kuri another world. Their bodies is adapting.
nira adapt kuri undu ungi mweru, ira adapt kuingira riu kuingira menopause-ini premenopause-ini. Koguo mundu ucio riu ukakora ari moodless. No hinde mutumia ucio arikania no horo wa menopause kana premenopause, mutumia ucio akoragwo ari sexual active. Mutumia ucio no akurie nginya na magego ni gukia. Mutumia ucio okagia aturaga okitie. Ona no ukore mutumia ucio arakoma na mundu utangi expect no akome nake ni tondu wake, tondu ni arenda kurutwo mwithwa uria enaguo. Nyege cia mutumia ucio cikoragwo cire iguru muno, madeso make makoragwo mari iguru muno, ni okagia muno mukiri wake ukoragwo uri iguru muno. Koguo hinde mutumia aitukaga stage gaka ka premenopause na menopause ri, arikania na stage kau keherari, akamenya riu ni hindi ndambiriria ki, riu ni hindi ku enjoy ndamurano wega. Nikio wonaga atumia ingi makinya miaka iyo ri, ukona mutumia o sex drive yake iri iguru muno na ni arenda gwikwo muno. We ukiexpect mutumia akinya ha ni ekuhorera ri, ukiexpect mutumia akinya miaka 50 ni ekuhorera ri, ukona mutumia handu ha kuhorera ri, riu ni hindi aburukwo, mwiri wa buruka, nyege ciaingiha muno, arenda gutinda kihutahutio. Undu wa gatatu uria utumaga mutumia akinya handu ta ukona mutumia ni arenda ndamurano muno, mutumia riu ni akoragwo akimenya ni njagirwo ni gukorwo ngika atia, ngiria a healthy diet, I have to live a healthy living. Mutumia ucio ni akoragwo akimenya. Koguo no korwo ni mirire yake ri, ni amenyagira mirire yake muno, ndarianagia mairio o uria akinyirira. Kuri atumia moi kwimenyerera muno, moi kwifacirira muno. Tuirio turi araria tuirio twithuranire, ndarariania mairio oro uguo, ni aramenyerera health yake, ni aramenyerera diet yake. Na ongikorwo kuri kindu giteithagiria ku boost libido na ku boost mutumia kuigwa akienda gwikwa makiria, ni kindu gigwitwo diet. Mirire yaku ni boostaga muno, na nikio njaragia maita maingi uhoro wa mirire ya mundu. Aria manjiraga matirokia, mirire ni kindu kia bata muno. Murire waku uri uraria ri ni kindu kia bata muno, ti kuriania mairio mahano na ni urenda gukia ndungiukia. Koguo mutumia hindire akinya hari ni akoragwo akimenya, riu ni njagirwo ni kumenyerera ni tondu wa miaka yakwa uri urathie, diet yakwa ni njagirwo ni kumifacirira na ni njagirwo ni kumimenyerera. O uria mutumia aramenyera diet yake egukinya miaka iyo, atumia aingi riu ni hindi makinyaga climax riu ya gwika atia, ya gukenerera sex, ya kwenda gwikwo, ya kwenda ndamurano hindi ciothe. Ukona mundu ucio ri libido yake ni ambatira muno, ukona mundu ucio ndarakindiria, arenda gwika atia, arenda gutinda agithwathwo. Ni tondu wake, ni tondu wa muke uri naguo, ni tondu contribution ya diet ri ni akate ni a trigger uhoro wa gwika atia, uhoro wa kwenda ndamurano makiria. Undu ungi utumaga mutumia akinya miaka 50 ukona riu ni arenda gwikwo muno ri, mutumia ni akoragwo na freedom nene muno. Freedom ya kuga atia, mutumia ndaretigira ati wona ndathi na mundu ni ngugia ihu. Asa ni aramenya ona ndathi na mundu ri ni gutiri ngika ati, gutiri hindi ingigia ihu. Koguo ongikorwo ni kwineana ri, ngwineana biu hari mundu ri, ngwineana biu hari mundu uyu, tondu ona ndeneana hari we ri gutiri ihu gwika ati, gutiri ihu ngugia. Okorwo ni kuri anake ri, ngwineana kuri tu benten biu, ni tondu wake ona makoma na ni ri gutiri ihu ri gwika ati, gutiri ihu ri kuoneka. Koguo ona ndathi ri muthuri wakwa ndemenya kana ni thire gukoma na ni tondu gutiri ihu ngumurehera. Although ni gukorwo na risk ya mirimu, no riu ukona andu ta aya ri matire ukikorwo ni manyita na mundu ni megumwira ni tuthi tugathimwo. Koguo mundu ucio nake enjoy sex ri, ndara enjoy sex ena guoya, ndareko ena guoya, areko akimenya ni ona ndekwo ri, nie gutire kindu gigutuma mundu amenye ati ni ndekwo, nie ndire na mwana ngukua, ndire na ihu ngukua, ndiretigira ati ni ngugia nda. Aca nie ndi free gwikwo. Koguo ukona mutumia ucio ni agia na ka freedom kangi kanene muno, tondu kate tondu ndaretigira gugia ihu, ni aramenya ari free gwika atia, ari free gwikwo. Koguo ukona mundu ucio ri mukirie wake ni weka ati ni wambatira itaragetigira. Koguo riu ni hindi yakwa ya gwika ati, ni hindi yakwa ya gukenerera gwikwo, tondu gutiri kindu ndeka ati, gutiri undu ndiretigira. Undu wa muico uria ngurikiria nako ni kindu gigwitwo time. Mutumia ni akoragwo ena freedom nene muno. Wambe menye mutumia ndararera ni arekitie kurera, wambe menye mutumia uri hari akinyete riu ri, onokorwo ni wira ri no akorio riu na biashara yake, ti kwandikitwo wira, na ni akota gwika ati, ni akota ku balance between biashara yake na uria gwika ati, ni ari kumagara, tondu mundu ona no ahote kuiga mundu wira-ini wake. Koguo ukona mundu ena time nene muno, ni arikitie kurera, gutiri kindu kingi ararera ha. Koguo gutiri ciana cimuohete, gutiri mundu umuohete.
ate ena freedom ya gwika uria wothe ekwenda gwika ndari na no nduramugiri tondu mundu hindi ararera ri akorwo na limited time nduri na ihinda ni urarera guku ni urarumbia na ciana ni ureka atia no hindi mutumia akinya hau gutiri undu ungi wa akoragwo agiciria nie ni nderete ni thukumite ndina mbeca ciakwa koguo utiri undu ungi utigarite kindu kiria gitigarite ni gwika atia ni kuriara hariu riu ukona atumia riu ni mambiria kugurukani wonage ni mambiria kunyitana nginya grupu kimumu gia atumia kaigwo makiuga turathie Dubai this time turathie Zanzibar this time turathie Mombasa this time tondu andu acio gutiri no ngiru matigete wega ati matigete enjoy gutiri na stress ingi menacio ni marerete ni mathukumite gutiri no ndu uramagia koguo ungikorwo mutumia uyu ndagire na kaida ku enjoy sex ari ejio nini ri riu ni ihinda riake ria kweneana kwihotha ukona mutumia uyu ni arakena muno ena tumwana turia turahota kumurutira wera wega ukona mundu nginya ni arega muthuri wake tondu muthuri wake ri nake miaka ni thire ni arare muri gwikate ni arare mo ni kumwika uria kwagirire na tondu mutumia ni ahiuhirwo ri koguo egucaria ka benten karia karahota gwikate karahota kumudrive wega karia karahota kumuraidi wega kau niko egucaria ni tondu muke uri enaguo ri ona muthuri ndangihota gwikate ndangihota kumuruta koguo ngwenda kumwira ati ti atumia othe magikinya premenopause kana makinye menopause makoragwo na matari na bata wa ndamurano aingi muno percentage nene ni makinyaga no ukona mundu ni arenda gwikwo nyege cire iguru muno mukio wake uri iguru muno enda gutithotha ciothe akihutahutio agithwathwo koguo we uroragia niki gitumaga atumia miaka 50 magakorwo mena mukio muingi uguo maundu macio ndataririe hau ri ni macontributaga muno hari mutumia akinya miaka iyo ukona mutumia mukio wake ni wambatira na gikiro kia iguru mutikireke nginye haha muthenya wa muthi uyu ni wanyu tata wa Ngogoyo na ndimwiraga maita maingi haha twaragiria uhoro wa love relationship and sex maundu macio ni mutwaragiriria uria tungihota gwika kwi maintain uria tungihota gwikara uria tungihota gwika na ngimutiga ndimurikanie ro ringi ati support iria nene mungihota kuhe tata wa Ngogoyo ni agwitikira gushare kulike na gusubscribe thini wa channel yake nigetha family ya tata wa Ngogoyo igithi ikiaramaga gakena muno ni tondu wa guthikiria na kurumira channel yakwa ngai amburathime muno ndimwiraga I don't take anything for granted I owe you everything every step I take tukorwo turi na inyue ni mutwaranaga hamwe nani waini wa muthirathimo muno ni ngai ni ndimuhoyagira na ndimwendete na mutikae guthenga mitambo-ini ya channel ya tata wa Ngogoyo ndamurano no muhaka ithi na mbere shalom shalom shalom